itura rĩa gĩthima rĩrĩ mũhuro wa Olmoran County-inĩ ya Laikipia. Nĩkuo Ezekiel na bamĩrĩ yake metaga mũciĩ. Gũkũ ũrĩmi wa mbembe nĩguo ũkumĩtio mũno, ta ũrĩa tũrataũkĩrwo twakora bamĩrĩ ya Ezekiel makĩanĩka mbembe iria merĩga kũgetha. No ũgĩikia maitho harĩa mbere, nĩ ũkuona nguo ya cukuru, na nguo ĩyo nĩ ya mwarĩ wao wa mĩaka 9, ũrĩa ũrathomagĩra cukuru wa mũthingi wa gĩthima mbere ya maũndũ mamũkorete. Kako chap chap. Hata kama atapiga wali mbichi, atacharibu awatengeneze chakula mkule mkiwa kwa shamba, awalete, awakunyanganya samba, tembe, akwambie mamu wacha hata mimi nilime. Kanachukua paisikeli mbio, mtoni na mtungi, haraka, kanaleta maji. Kananiambia nifanye nini mamu, mguo yangu mchafu, wacha nifuafue. Kanafuafua, kananika hapa. Kio gya Sharon mwari ushio wao, nikio gya tumire adhie agatahire nyina mai demu ine agedhima akihudhira muidhikirita urea amenyerete na urea siana nyigesie kagaguko ito uraine rea agedhima. Huyu kichana sijui ni kuchunga, alikuwa anachunga ama ni nini alikuwa anafanya huko? Ama ni kutembea sijui sichua, chua anakuanga na mangombe, kuchunga. Sali mkuta hapa akansa kumuulisa. Kwa Kairĩtũ, wewe ndio ulikuwa unanitusi jana? Tagero ya kunyitwo kĩahinya ĩtarĩ na ruo rũkĩru, mũgeri wa ngero ĩyo ũrĩa ũrekũĩrwo nĩ kĩmwana kĩa mĩaka 16 kĩa mũciĩ ũrĩa gũkũ itũũra-inĩ. Nĩ mtu anachulikana. Hata mtoto mwenyewe anamjua ni yeye. Hakuna mwingine tena anasema. Ni yu tu na kwao ni hapa, sio mbali. Kiaunire Sharon guoko kwa urio, gikimutigithukania ihindi ria kiande na mwiri, na gikimugaganyura mahindi ma njira ya uciari, o hamwe na mahindi ma maguru maria manyitanite na njohero. Mtoto paka akienda jo, ajisikii kama anaenda cho, anastukia tu akona jo na aji. Kairĩtũ kauga twaretwo mathibitarĩ kĩhĩri kuma thibitarĩ wa thirikari wa Olmoran, thibitarĩ wa kanitha wa Catholic wa Olmoran, hamwe na thibitarĩ mũnene wa Nyahururu nĩguo gacokio mahĩndĩ macio matatũ, na rĩu karamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa kanitha wa Catholic wa Kĩnangobu kana kwa Ng'othi, na gatingĩhota gwĩtwara, na rĩu kahũthagĩra gakari ka arĩa marĩ mawathe ma gwĩtwara na magũrũ, na gaikaraga cukuru wa kanitha wa Catholic wa arĩa marĩ mawathe wa Olkalau County-inĩ ya Nyandarua. Ni wheelchair anatumia tu, hakuna kutembea, hakuna kusimama, hakuna hata umurali, kwa kitanda ukimpeleka, uwezi kumuralisa hivyo mtu analala. Unachukua kichwa kwanza, unalalisa. Unachukua miguu, unaweka. Juu miguu iko na uchungu mwingi, sasa unasema uchukue miguu kwa njia ile inastahili. Chua ukimshika anashikilia hapa, anakulia, anakupiga nduru ila hakuna. Hata ukienda mahali yako, filanalia, hata uwestaka. Sai nikiangalia mtoto yangu kweli, hata kutoka atoki kwa wheelchair. Najiuliza mbona nilitoka kwetu hata kama hakukua na kitu. Mutafania wagi kogekini anyitirwo na agitwarwo igoti-inĩ ni maabitha a borithi, no acokire kurekererio. Maabitha a borithi makiuga wĩra wao warĩ gũtigĩrĩra atĩ mwĩkũĩrwo nĩ akinyio igoti-inĩ na kuohwo kana kurekererio nĩ itua rĩa igoti. Yote watu wako kwa BBC, yote hakuna ile haijapelekwa kotini, ile kesi imefika kwetu. Unajua uwezi kuniambia kama mtu ameenda kotini ati mimi nimepeleka kotini, kwa nini iko nje? Uwezi kuniambia hiyo. Hiyo ni mambo ya koti, na ile haijafika kwetu. Unajua pengine tuwezi jua yale yanaendelea, but since 2020 ile wale walikuwa wako ni watu nne, yote iko before court. Siku moja, yani nasema siku moja, huyu mtoto yangu atarudi bali alikuwa ama ataendelea kuishi na hii maisha. Hata ukiniona hivi, hata chakula, hata ni chakula, hata sina haja. Yani mimi nafikiria, ninashindwa mwenye nitauliza. Sasa, sijui niseme nini juu. Sasa, unaona, hata mimi nikilio kikupa niko naye juu. Sasa, huyu mtoto wangu venye ako hivyo, sina raha yoyote. Hata usingizi kuchi, nimeona hapa machapu fujire hujaiona. Ruhonge rwa ciana Laikipia ithũĩro na ya rũgongo rũrauga nĩ rũkoretwo rũgĩtabania mĩcemanio ya kũũria mũingĩ na bamĩrĩ itĩĩa kĩhooto kĩa mwana, no ngero ici irĩ o kuo. Gwĩkĩkaga rĩrĩa ciana ciki ciĩ mũciĩ citigĩirwo aciari, rĩngĩ igatigĩrwo arĩa maracirora. Mwana ũcio rĩngĩ wĩna mawathe akoragwo amenekete, akameneka nĩ community, akameneka nĩ mũciari tondũ wa wĩra ũrĩa rĩngĩ akoragwo akĩrutĩrwo. Na hĩndĩ ĩyo aragerera maũndũ macio nĩguo kaingĩ anyitĩkaga, kana akoneka nĩ andũ nĩ ekinaĩ makamũnyita kĩahinya. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekĩka ma ciana ma kũnyitwo kĩahinya, ona ũhoro wa kũruithia airĩtu.
nigetha mahike na matigane na gũthiĩ na cukuru. Tafadhali mimi naomba serikali yetu ijaribu kufanya haki na ukweli, ndio hata kama huyu mtoto atakuwa kiwete, ijulikane kwamba alikuwa kiwete lakini haki yake ilipatikana hapa. Otoi na makiria uishi wa mahio ni ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũgũmĩire itũũra rĩa All Moran na matũũra marĩa marigicĩirie, na ũguo maitho ma honge cia wathani kaingĩ makoragwo maroretio mwena ũcio, na ũguo ngero cia kĩmĩciĩ na ũhahami wa ciana cikariganĩra, nao aciari makaga mathaa na ciana ciao kaingĩ kuona marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmatha. Mĩciĩ gũkũ nayo nĩ ĩraihanĩrĩirie, na ũguo gũtirĩ ũngĩtĩka ũrĩa ũngĩ mbu. Tumemanage everything katika hiyo area ikawa salama, kuna neno day and night watu wanatembea, na tulimanage mpaka saa hii maji nimekuwa mzuri, mpaka unaona saa hii hatujawahi kutumia risasi yote. Mweno si wa Rumora ni kimwe ni kwagaga ni kwe bara nyingi cia ng'ombe kana cia mahiu itumaga ciana rĩngĩ ikorwo na itehũthiĩ thukuru wega, koguo rĩngĩ aciari aya nĩ mambire gũthiĩ gwĩka maũndũ mao makaga kũrora ciana icio ũrĩa kwagĩrĩire, angĩ nĩ maratũmĩra ciana icio na gũthiĩ kwĩmathĩra. Rĩrĩa ciana kuja no gũthiĩ gũcemania na ekinaĩ acio makoragwo kũu makĩiya mahiũ kana magĩka maũndũ marĩa moru marĩa mekĩkaga. Wĩra mũnene rĩu wa kũhũranĩra kĩhoto gĩa ciana ũtigĩirwo ciande cia kanitha, na makĩria kanitha wa Catholic wa St. Mark All Moran, kũhũranĩra ciana iria irĩ mawathe na ona icio ingĩ. Shida inaendelea na ni changamoto kubwa kwa jamii. Kama kanisa, sisi tunajaribu kukaa karibu na watu ambao wanapata hizi changamoto, kuwafunza watu, kuwapatia elimu ya kutosha, hata ya kupata moyo ya kufuatilia hizo cases, na pia hata kuwafunza watoto wenyewe. Familia inapata hiyo shida, pengine inaogopa kufuatilia hiyo kazi na sheria na serikali, wanajaribu kutatua nyumbani, kijijini, lakini ni vigumu sana kwa njia hizo uone ya kwamba haki imefanyika hasa kwa ajili ya mtoto. Cases ambazo tunajua ni defilement, ni abortion done locally, kijijini, bila sheria yoyote, ama early pregnancies, early marriages, FGM, mambo yote ambayo yanamaliza haki ya watoto na hazipati msaada za kutosha. Huku kanitha-inĩ ũyũ kũrĩ na nyũmba ya gũkoma ya ciana iria irĩ mawathe, na no kũrĩ na thibitarĩ iria ciothe irũgamagĩrĩrwo nĩ amathĩa kana masista a kanitha ũyũ, na ici cierĩ nĩcio ituĩkĩte rĩũrĩro rĩa ciana iria irĩ mawathe. Nĩtũmakĩtio mũno nĩ ciĩko iria cirathiĩ na mbere gũkũ All Moran, na nĩtũrama kana tũkarigwo nĩkĩ, tondũ ciana iria nyingĩ na mbere nene ya ciana iria cindibairĩtwo nĩ ciana mentally challenged. Na andũ nakunja magoka magatwĩra hena kesi ĩno, kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere, tũgathiĩ tũkoya kana kau tũkarora kana nĩgacugurĩkĩre. Twĩna ciana igĩrĩ cirĩ All Kalau School for the Disabled, tondũ ciatuĩkire ciarĩ ciana nomo 9 years old, ciarĩ ciana nomo ciekaga maũndũ ta ciana iria ingĩ, now they can't walk. Rĩu nĩtakuonja cionjete to physically matuĩkaga affected nginya kĩrĩa psychologically, kũu nĩkuo makoragwo marwarĩte mũno haki, tondũ rĩu mwana angĩgacoka no mwambĩrĩrie rĩu gwĩciria ta ciana iria ingĩ, maturaga with a lot of fear. Na nĩ ũndũ wa ciana iria ingĩ ciagararagĩrwo ihoto ciacio na njĩra ya kũruithia na kũhikithia airĩtu kĩahinya na tũmwana gũtigithio cukuru tũkamathe, kanitha ũnyitanĩire na mũingĩ nĩ wakĩte cukuru ũyũ wa Tumaini barabara-inĩ ya gũthiĩ na Gum, na ũtuĩkĩte rĩũrĩro. Mradi huu unatokana na haya mahitaji ya kuinua hata maana ya elimu katika eneo letu. Natakuangalia zaidi cases kama zile ambazo tumezungumza hata mbeleni, zile changamoto ambazo wasichana lakini hata wavulana wanapata katika area hii, kwa sababu jibu la maana ni elimu na nafasi ambayo elimu inapatia maisha ya mtoto. Hivyo kama kanisa tukasema pengine tuwezi kutatua kesi zote, lakini tunaweza kuchangia na elimu bora. Hiyo nda sasa ni maana ya shule hii. Sasa hii shule iko na nursery mpaka class 8. Mpaka sasa hii imekuwa a day school, lakini sasa hii tunajaribu pia kuidevelop
iwe shule ya boarding. A boarding service which will be also a schooling children rescue center under the Ministry of Education. Kwa patia nafasi hata watoto ambao wanakutwa na changamoto kama hizi za kuendelea na masomo na kuweza kufika na elimu angalau mpaka darasa la 8 na pia kuendelea na shule ya upili. Mwihoko ni ate muige, hoge shia muige, thirikari hamwe na kanitha ni kunyitana moko na makiri ya gutigirira kihoto gia ciana ni giekirirwo na guthingatithio guku Olmoran. Handuini ha Inooro TV, jitagwo Harun Jeroge wa Maina.